Nĩ mũtuthũko wa mwaki ũrĩa ũrokire gũkĩria andũ mwena wa Ngara barabara-inĩ ya Desai, ũrĩa ũtuthũkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na gũtiga andũ magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca. Kũringana na ahũri biacara na aikaria mwena ũyũ, maugĩte mwaki ũyũ ũtuthũkire thaa 10:30 cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kuma mũkawa-inĩ ũrĩa ũrĩ thutha wa container ĩno. Saa 10:30 moshi, tukaanza kuona moshi tukiwa hapa kama town hapa, tukaona moshi na inatoka. Mimi nilikuwa tu nimelala jo, punde si punde nasikia tu pu kutokea nje, naona miale za moto jo, haikuwa hapo, haikuwa fiti. Sasa nilikuwa nimelala nikasikia tu pu mara moja, kutoka nje unaonanga vinye moto ina blaze juu. Atukashtuka. No na gũtuĩka gũtirĩ mũndũ ũgurarire mwaki-inĩ ũyũ, o tiga mũndũ ũmwe makĩgeria kũhonokia indo, aingĩ matigĩtwo na ruo rwa kũrwo ni indo ciao, kuona container ici irarĩ na biacara itiganĩte iria ciothe ituĩkire mũhu. Hakuna mtu ameumia kwa sababu mahali moto ilianza hakukuwa na watu wenye alikuwa hapo walimanage kutoka. The others mitungi ilikuwa ina fly, so walimanage kutoka juu there is another gate. Mala ambazo zimeharibika hapa, mimi naweza kukuambia si chini ya milioni 6 ya Kenya. Nimejaribu kuokoa, mwisho kabisa tumeumizia huko jamaa mmoja amepata shida ya mkono kidogo. John Kegano ari na biacara ya gereji yaha, akiuga biaratara hathara ya makeria ma shiringi milioni 5 kuona kũrĩ na ngari iheire nginya gũtuĩka mũhu, imwe iria maretereire kwendia na imwe iria cia customer iria gũthondekagwo na nginyagia indo ciao cia wĩra no ihereire mwaki-inĩ ũyũ. Mwaki wambĩrĩirie ona wa neighbors hiya harĩa andũ mendagia gas na nĩ marĩ mĩkawa. Rĩu mwaki ũtũrĩkire hau waingĩra mwena ũyũ, wacina ngari ciro na mwena ũyũ na wacina indo ici kuma na macini cia gũthambia ngari, cia kũhũra rangi, mashade icio ciothe nĩ ithirĩte. Twĩna hathara ya kĩndũ milioni ta 5 mwena witũ. Tumana ngari tukwaria 3 million, tumana ngari another million ile cia hea ingĩuma 900. James Maina nĩ ũmwe wa arĩa ngari ciao ihereire gereji-inĩ ĩno, haha akĩonekana gwĩcũrania na njĩra nene amu ngari ĩno yake mũthemba wa Fielder ekwagĩrĩirwo nĩ kũmĩtwara yadi-inĩ ya kwenderia ngari ũmũthĩ, no rĩu ndarĩ na ngari. Joseph Mutua nake nĩ ũmwe wa arĩa marakomborete nyũmba haha, akiuga gũtirĩ kĩndũ ahotire kũhonokia. Za uliza serikali iangalia ambao sasa tumeachwa bila makao, mwezi ndio hiyo hatukuwa tumelipa nyumba, kulikuwa na document ndani. Maafitha borithi mauma na ihinda iritũ gũtitimũrana na nyanake iria kwĩyumĩrĩtie gũthara kĩrĩa mũndũ angĩhota biacara-inĩ ici, amwe magĩthara na cuma na indo ingĩ cia nduka ici. Thirikari ya Nairobi nĩ yũkĩrĩirwo nĩ gwĩkũrũria gũthi kũhoria mwaki ũyũ, aikari na ahũri biacara makiuga nĩ macereirwo mũno na takorwo nĩ makinyĩra ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, indo imwe nĩ ingĩtharirwo. Ya kwanza ilikuwa na maji, lakini zilikuwa zimejaa, pili kwa imejaa, imepiga maji ikaisha abruptly. Lakini 6 ndo tunaona fire na wanakuja tu kwa kurelax. Fire wangefika kwa muda, haya hata hizi majumba za watu wengine zisingeungua. Hapa kujaribu kuangalia ni maisha wengi wa Kenya wanawasole hapa. Hichi ni kijiji kidogo tu, lakini kinaangalia maisha wengi. Tungelia ingekuwa tuko kidogo nje ya mji, lakini tuko katikati ya mji. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.